ati kumenya ruthiomi rwene na ndumenyero waku ucio ni ukombo no kumenya ruthiomi rwaku no coke umenyero wene ucio ni uthamaki ndungigwa maundu macio kundu kungitiga thiini wa tabarira ya kimuri ceceni ya Inooro TV. Asante sana ni undu wa gukorwo hamwe na ithu rucini rwa muthi ni matanya makwa taria hothe muraturira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tawajega boyo muthenya ni njuga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni gukorwo tuigite handu hothe bururi wa Kenya na muno bururi wa Gikuyu waruma tukire na thuri rucini ruru o tugiuka na guthii na mbere na kwaririria na gukorwo tukiurania ciuria igiri ithatu ni maundu maingi muno turathie tumite reri-ini ya Ngai ithuĩ twita Agikuyu rumena gukorwo ngui gukorwo tugicogera ari angi ni twakorwo tuona rugano hau rwa hura omwe andu ahura omwe wanda kumwona aingi muno mego kubururi-ini witu wa Gikuyu wenda kuona njuragano iria ikuo nyingi muno ndugacicarie kunene cicarie guku gwitu Gikuyu-ini wenda kuona andu matukite kana ruriri rwatuku rukagayana na gatagati ni ruriri rwa Gikuyu twiha ta bururi wa Gikuyu thai thathaia Ngai thai muthuri karibu thai maingi thai ma tutirigaine wa Ngai he ni thiko nyingi ni thiko nyingi no ihinda Ngai no rega ni ma ndari kan kagira kakuria kai wathire mihango yenge hire nginya tukira ndikuo muno lego na Ngai thigo na no thayo muingi ni ndambete guikiria kidogo kwiragwo ona nguko ya thumu ndigikagiri karibu sana geithia eroreri rucini ruru ngatho nyingi ndageithia mwiroreri na ngethi cia thayo ni undu wa gukena rucini rwega ni undu wa kwarahurwo ni Ngai na gukinywo mahinda-ini maya ninge gakorwo njikarire giti-ini giki na nigetha tuthie na mbere na mara twaragia etikira geitheke na ni ndire na uru njitagwo Wacira wa Kiboi ndi mugathigia mwambare ya chai na ndi muthuri wa rikara maina njere tore Mwangi muthuri yumite kuria ntetwo njire gatura kanini ka Mukarara riu Nairobi ngeikara kuria Ruiru na rikio ngiokite guku nigetha turunge na turangere ruriri Ngai witu agatuiguira tha tutikanae gugatura twitugaga ati twagwekekire mayari turiha gwekekire na tondu Ngai na tuigite hori reke tukinyukiranie na muthikiriria la mutwiroreri. Asante. Rai mwingi. Karibu sana. Karibu. Asante. Hii wanaituigaite tene. Tuigaine gatene. Ni utawala. Kuria kwa mamshi. Na kwa ithio muno ruci. Kuria kwa mamshi. Ahana tenu mwega. Ndi mwega. Turagia nake muthenya. No turagitindika kaundu karia twakeritie. Na ni mukenu. Kimwana ni giguthemberwo. Giguthemberwo riu. Yoete riu guthie thukuru. Na gigithiete wega. Itheka muno mamshi haria hothe uri ni njui wi mitambo-ini. Asante sana ni undu wa gukorwo wikaranitie na ithui hau hothe uri. Wega. Asante. Turigaine actually ndia twaririe na thimu. Githie Kitale. Twikuria mwena uria ungi wa radio. Uria wa radio. Ndia twakiumite mahoya ma kirima. No turikiaria mau. Mwiroreri njitagwo Karanja wa Mwangi na ndi mwithira andu a mbare ya Mururia. Ndi mwihwa wa Angui a mbare ya Mwenda. Na hamarika maire mothe ndu arikaria maina na nditiga kuga no tugietereire ituika. Nigetha maundu macio arario horo wamo tugerie kurunga. Ona maina uria guka igwitwo Muirungu. Nigetha hote kurunga maria Mwangi atahotete kurunga tondu mwaganu maya mothe turamona ihinda riri ya wathani wa Mwangi na Mwangi niwe wina muthegi so tungicoka kirira-ini mundu na tungi blame ni Mwangi riu Muirungu we wathani oke arunge aria mekwambatira mambatire turunge bururi wa Muikuyu twi hamwe na ituika ri rieterere muno bururi wothe wa Gikuyu ituika ri rieterere niguo ni mwete nigeterere muno tondu ni ria tene gutire mundu ukoragwo na the exact date ya riria Mwangi oire muthegi ona ngithoma Facing Mount Kenya ya Kenyatta ndahotaga kuheana the exact date hindi iria Mwangi oete muthegi no nigo gituikaga niko irituika ria ribange around 1935 1935 1940 ni kwari kugituika riu ria maina uyu wetagwo Murigaru kana maina wa in fact Mwangi Murigaru akinengera maina wa Maduti niguo liki andikite the Southern Iko before 1903 na ona ndota kafetu mari arika riu no muthungu akigiria ituika tondu hindi ni guikarire bururi ufiu ni gukiona migunda yothe ile 1924 the Land Act agicoka oya migunda yothe 1924 1929
mumo kenyuo kuria tumutumu utongoretio ni muthungu wetagwo Dr. Arthur wetagwo muma wa kirore andu mahura kirore ugo makauga tutigucoka gwikona makauga tutigucoka gucokia mwana ihu-ini tutigucoka gwika hetoro kana irua riaka mundu ahura kirore athiete na mahe athungu acio maheire andu muma wa biu haya muma riu atiri andu nimetikaniria riu 1935 ri tiho riu kanitha giikarire bururi na muthungu ituika riu ritiekirwo nginya umuthi haya njui ni tuguthi tukiroraga tondu kumanagia na haha ni tuguthi tukirorete series itiganite tuthi turumaniriirie tondu twanjia no nginagia turikinyia nginya haria gaturu kohoro na undu uria munene muno urathie na mbere thiini wa bururi wa Gikuyu ni ati megiro iria yothe tugaga ni mugiro megiro ethiete unitwo ruirigo rwa Ugikuyu ruthiete rweheretio maundu mangi mokite mekiritwo thiini wa Ugikuyu witu nginya hakinya handu riu ndungimenya we Mugikuyu roretio kana uthiete ndrathire kundu gugwitwo Vihiga wiki ta igiri ithatu guo thiru na andu acio ona mena kanitha wao witagwo Friends Church andu acio marumagirira unduire wao ka ati aikuru uyu wagirwo ni guthikwo u ona mungiuka muge haleluya cigana eguthikwo uria turauga ke unduire witu twiha akivoi ithui maundu maya taru maya twakorwo tukiona haha kanitha ugiuka kuga maundu maya mahurwo mwe riu ni mathire muno niguo tugwikate na ithui guku Gikuyu-ini nikuo macacite Gikuyu haria tutoi no tukinyeri ni haraheragwo ati ngero nene ndiri hi ira tugaga ati ungimaka muno ri ndugaga hi riu niho tukinyete ati twagiriire gutigari nimo matwikite ta mahetwo gitio muno riu maundu-ini Gikuyu gitu hatire bata wa kumahenia ni tumite reri-ini ya Ngai ni tuthiete njira iria Ngai atangira tondu maundu maria twiritwo mothe na tukakane ndinguririkana tukeria cia migiro ha tukauga mugiro uyu ni mugiro u ni mugiro na tukeria macio tukauga atiriri macio ni mo makuheagia thiku cia mundu macio ni mamarehage thina bururi witu na muno Gikuyu-ini tau tungeba tunyite ndeto ta icio tuona haha turero haha cia huro mweri icio ni ndeto Gikuyu-ini gwitu gutari ona itiaragiririo tari undu ngiario ati wario ati ona gutiatindaga ukibangwo muno ati ndeto cio no uke tondu ngakiumire ha andu moikaine ni makinye haha mundu akinyie miaka agie mutumia kana agie muthuri uhoro ucio gathira na kwaragio guo ona uria ungiokire ungi wa muthemba ungi ungiaririo to uria wa mundu oke ahiki ni kwale kaundu kau ati mundu ni angiahikirio ni mutumia ungi aikare gwake no arigiaga ciana akimutuagire kugo ni kuga hari ona muthuri we hau hari ona muthuri we ho riu ugakiona ati riu ona uria wari muthingu muno hari ri ni wateirwo no andu aya makuga ati mundu ni akwenda mundu wa muthemba wake na maikarania haha ino TV ucio ti undu Ngai angikena maithe maitu mara mathire mbere no itu na magitubangira magitwira tutige gwikaga tutikanecirie maruta macio ri ndirageria gwiciria riu mari o handu tondu tuga ati gukua makwete ni ithuĩ meroreire uguo matwite itua ritu no ria magutwika na kigeri gitu kia tukugera na kino kinyite ati no ndagika nini tuikirio nigetha kianjie gutugera ngero uguo korwo tweuria turia gikuturania atiriri ona kana ni tu uraheo ndeto na twambe tutige kumena unduire witu na tutige kumena tuga ati ni unduire turamena ri tuga uguo tukauga ati maundu macio ni tukuhujerio ali kuhujerio ni tunyite iya tona tukihujagirio maundu maya ni mario merwo ati maundu maya ni mahitanite muno ugakora ni mundu rume alejirio horo wa mundu rume uri onge na ti mwana marigia na ti ati amarika o matigirire tuli maingira wihia-ini na maingira waganu-ini o rio rithukia bururi uyu witu ugacoka ukaigua atiriri no ithuĩ na mbemwe kunegena ithuĩ tũrĩ a Gĩkũyũ ati bũrũri witũ ri kaima bũrũri ũyũ witũ wakegerire kũ mbura nĩ yagire no riũa rĩroraga andũ ng'aragu nĩyo ĩno andũ matindĩkirwo nĩ ndwari cia mũthemba ũyũ no tũtiũragia atiriri nĩkĩ tũngĩka Ngai handũ hana gwĩciria ũndũ ũngĩ nĩ atĩa tũngĩka Ngai nĩ ngwenda kuga Ngai endaga tũthere na tũthinge na maithe maitũ mũkararia wa kĩrĩra kĩa maithe ri nĩ oragira njĩra cia maithe nake Ngai akamũikiria kĩrumi kĩrĩa nĩ gũkararania tũkararanĩtie
na wendi wa Ngai tondu twaigirwo maithe maitu mbere matutongorie magatwira tigagai gwika o nikiro na gikuini ni njoragano iri nene muno wathikiriria atiriri no ucio rekire uguo ni mugikuyu aroraga mundu ona tokuraga aroraga na arongerera kaundu kange nginya mundu ucio akuite ri arongerera kuruta ritho na ni akuire ona mundu ucio akuite ri arongerera gutema ciega imweherie ukaigua ati ekondu na thutha wa kuona tata ena igani ongerera undu ungi na ukaigua cio auma mugikuyu tukanyita undu ucio ungi tukaigua huro mwe naguo warite raini ri guku ri naguo umite ha ati gikuyu nikio gitongoirie na undu tondu gikuyu twekire uguo tukienda kugeria maundu muno o kaundu gokire gatari gaitu twenda gukorwo ni ithuĩ tũtongoirie harĩa no nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ maithe maitũ matwĩrĩte o ũndũ woka tũkanyita twerirwo atĩrĩrĩ nĩ wega kuoya ũũgĩ wa mũki tondũ no ũke njengara kaũũgĩ gaku ũhe na ndĩkaiyũkie no ndaiyũkia ũũgĩ ndũnanjĩra njiũkie mũtugo noguo nĩguo mũgo wa kĩbira ugaga oyai ũũgĩ wa andũ aya nyakerũ no mũtikae kuoya mũtugo wao tondũ tuoya mũtugo wao nĩguo rĩu twete ndĩronire ona kahĩ kangi muthenya ũngĩ kaikĩtio YouTube-inĩ gwĩcia YouTube rotana kona magĩtubĩra na nyina akanyitĩte guoko ũguo matarĩ nguo maikaire ũrĩa gũtubĩra ati ũcio nĩguo mũtugo ũrĩa twete wene na tũkeigĩrĩra kĩrĩa kĩrĩgiria mũndũ ũyũ akanjia gwĩciria ndeto cia nyina rĩ nĩkĩ na no arakĩneneha tukona na ithuĩ tũtete mũtugo ũrĩa tũkahũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno twathiĩ na njĩra ĩno rĩ tũrĩrigĩrĩria ha tũrĩrigĩrĩria gũkorwo kwĩ rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ gũtarĩ no gũtũra tũgũtũra twĩtaga twarĩ a gĩkũyũ angĩkorwo twĩ ciana cia gĩkũyũ rĩ ũũ nĩguo gĩkũyũ atwĩrĩte gĩkũyũ nĩ ũthingu na kũmenyerera maũndũ marĩa mothe Ngai augĩte ũũ nĩguo tũreka ũmũthĩ koguo rĩrĩa mũico tũkaenda gũkorwo twĩ gĩkũyũ gĩtakinyũkĩtie na gĩathirire gĩgĩtigia thũmbĩtu ya kugaga twarĩ a gĩkũyũ twĩtaga gĩkũyũ twĩtaga gĩkũyũ rora kaundu kangi ndĩronire gakĩarĩrĩrio o mĩtambo-inĩ gakerwo atĩrĩrĩ ũhoro wa kũruithia kana kũhetũra andũ a nja rĩ nĩ waiyũire bũrũri ũyũ tene na gũkĩrĩkanĩrwo kuma nĩ thirikari na gũgĩtuĩka ũhoro ũcio nĩ wathira na maũndũ makĩario maũndũ maingĩ o marĩa tuga ithuĩ tũtikaranagia na kĩ na thirikari ũngĩrora rũgano rũu rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ rũiyũrĩte kũrĩ andũ othe rũronire rũkĩonia atĩ 15% tikana 15 kala nĩ gwĩcia ndĩrahĩtia na ndĩonia handũ haraĩ na ithano handũ na bada nĩ biũ atĩ nĩ andũ a gĩkũyũ na nĩ andũ aingĩ mũno na kwanja mũno nginya nĩ andũ agima rĩu ona mekwa athuri rĩu ona rũgano rũrĩa menaruo nĩ rũu tukoria atĩrĩrĩ nĩ thutha tũthiĩte kana nĩ mbere tũthiĩte andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa tũragĩria gwĩciria nĩ gũkinyũkia tũrakinyũkire twakora nĩ kũgucio na thutha na ithuĩ tikuga atĩ nĩ gwĩka tũreka wega na ithuĩ tikuga nĩ kũhĩka tũgĩte kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ mahĩtia maitũ no gũthondeka atĩ tũrĩ njĩra no rĩ kũra tũrĩte twaingĩra ũragani-inĩ tũgathagio nĩ thakame twaingĩra maũndũ-inĩ marĩa marakananio nĩ Ngai na ithuĩ tũingĩrĩire marĩa mahũra ũmwe na tukamakumia mũno ona tukamakumia mũno atĩ namba nene mũndũ atakoretwo ena hũra ũmwe ndathire bo ingĩkora atĩ harĩ na gakundi ka andũ karauga ithuĩ tũikaraga ũũ na twendaga na magakena mũno ona matingĩcorekana nĩ mũndũ rũme marera ũguo atĩ nĩguo metaga na matingĩenda mũndũ ũngĩ rĩu ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa gĩkũyũ tũngĩaga gũkinyũkia na kwĩ hĩndĩ ĩgakinya twĩranage atĩrĩrĩ tũhũrĩtwo nĩ maya na maya nĩ tũkaruta horo hiũ nyingĩ mũno itoĩ kana nĩ ikaiguo nĩ maithe maitũ nĩ tondũ kwĩna kayũ karanĩrĩra gaka gakuga gĩkũyũ gitũ cokai mũkaro harĩa mwatigirwo nĩ maithe maitũ wathĩki-inĩ wa Ngai rĩ cokai ho atĩ waigua kĩndũ kĩna mũndũ ũngĩ wanyu rĩ abotie kũmũiguĩra ũiru wambe wĩcirie ena kĩo rĩ niĩ ndĩ nakĩo tondũ kĩu nĩkĩo kiumaga ũragi wa mũndũ atĩ njiguĩra ũiru wanyingĩra ndeciria ũrĩa ingĩkũruta muoyo hĩndĩ ĩyo tweciria ũrĩa tũngĩkũruta muoyo rĩ twaita thakame itũ no ririkana mũgĩkũyũ etĩkĩtie atĩrĩrĩ twaingĩha na twarama rĩ twarama tũ ithuothe twateithĩka rĩ twateithĩka tũrĩ ithuothe ũrĩa tugaga gũtirĩ kĩndũ kĩa mũgĩkũyũ gĩtarĩ gĩakwa niĩ batie kwĩgathĩra kĩndũ kĩu kĩa mũgĩkũyũ ũcio wakwa no rĩu niĩ nĩ ikinya rĩa mbere kwenda kũmũruta bũrũri ũyũ nĩgetha rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩrĩa ndahũra mũndũ ũyũ witũ rĩ nĩguo ndateithĩka kana nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ndahe kanya ga gũkinyũkia we agũkinyũkia no thingu
na nĩ ngũkinyũkia na gũcoka na thutha koguo nĩ twagĩrĩire kũrora hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakinyũkio nake kũrwo nĩ atenda ona korwo ndangĩina kĩndũ kĩu ndamũtunya rĩ na ndaia rĩ gĩkũnginyia ha gĩkũhe thikũ cigana muoyo ndamũruta rĩ ũkũhe thikũ cigana koguo nĩ wega kwamba kũroraga maũndũ na kinyi na tũcoke raini ĩrĩa maithe maitũ matũhete katũingĩre haha kweragwo atĩa kana gwathiaga atĩa tondu horo ndũkiumĩte atĩ ira kana iyo nĩ ũhoro ũgĩkoretwo wĩkuo mũno andũ aya hũra ũmwe na kĩ ũndũire witũ ũndũire ti atĩ gĩkũyũ augaga kana gĩkũyũ ekaga kana nĩ gĩkũyũ ekaga ũndũire ũcio witũ ũndũire ũcio witũ ũcio tũtũragĩra ekaga ũguo ekaga ti ekaga ũguo ekaga gwathiaga atĩa kũngĩanyitĩkania mũndũ na ũrĩa ũngĩ me thĩinĩ wa ũhoro wa hũra ũmwe rĩu gĩkũyũ kiugaga especially arũme mahũranaga makenda kũragana. That is point number one. Gũtirĩ mũndũ rũme ũngĩetĩkĩrire mũndũ rũme ũngĩ akome nake nĩ bara airĩtu kana hihi arũme acio nĩ macokaga magagĩkithio magongona ma muma na kwĩhĩta na punishment ĩrĩa tuonete tu ya kũraga gĩkũyũ-inĩ yarĩ arugi arugi nĩo macinagwo no mwĩkũũ nĩ etigĩrĩte thakame mũno ũguo na andũ a hũra ũmwe matioragagwo ona nyonaga andũ makiuga nenda-inĩ atĩ andũ a hũra ũmwe nĩ moragagwo aca no nĩ mekithagio magongona ma kwĩhĩta mangĩcokera gĩko kĩu marĩo nĩ thenge ũguo gũtiarĩ chance ya mũndũ gwĩka ũguo na gũcokera na gũcokera na gũcokera twĩ hamwe na gĩkũyũ gĩatũirio nĩ mĩgiro ĩyo na nĩho ngũgũcokia thutha tu o hanini nĩgetha tondũ nĩũrire kĩũria kĩega mũno woria tũrĩire ha ũngĩthoma ibuku rĩa mũndũ wĩtagwo Rutledge andĩkĩte ũhoro wa Agĩkũyũ 1910 mũndũ ũgwĩtwo Karuri wa Gakure nĩ arehire comba gĩkũyũ-inĩ na mandĩkĩte hau 1907 comba ũcio nĩ wandĩkire marũa macoka kũrĩa kwao kana ũrĩa mũndũ akĩandĩka jani ya kuma Mombatha gũthiĩ ũguo nginya Tuthu mandĩkĩte makoiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigĩtwo tenti-inĩ nĩ Karuri na thigari ciake na tũgatigwo na ndungata citũ iria iratũtungata no ũndũ ũrĩa ũtũgegetie I'm quoting verbatim ũndũ ũrĩa ũtũgegetie nĩ atĩ andũ aya matiroya indo citũ matiroya indo citũ ona gũkorwo nĩ athĩni na gadget imwe twĩ nacio matirĩ mona no tũrathiĩ tũkahunjia tũgacoka hema-inĩ citũ na tũgakora indo citũ hatarĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩeheria harĩa tũtigire ũcio nĩ Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ oĩkaine nĩ mũndũ wa kĩhoto ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Mũgĩkũyũ oĩkaine nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ tama tondũ aigĩtwo thĩinĩ wa rũirigo actually maugĩte atĩrĩrĩ tondũ nĩ agathoreki tũtirĩ tuona ũũ even in our the Catholic masses ona arũmĩrĩri aitũ matirĩ na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wĩna andũ aya njenga kora thaka ũthiĩte na maĩ Baragoi maĩ ma kũnyua kũndũ andũ matarĩ mona maĩ ũgathiũrũrũka ũgacoka ũgakora maĩ maku gũtirĩ mũndũ ũkundĩte na andũ acio manyotie biũ so Mũgĩkũyũ rĩ ndarĩ mũndũ wa kũhutahutia no ririkana missionary maroka na indo gadgets tarĩu njenga thimũ kĩ gadgets icio nĩ ciokaga na andũ acio gũtiakĩrĩ thimũ hĩndĩ ono gwakĩrĩ nĩ indo cia goro Mũgĩkũyũ angĩakĩire ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Maathai rĩtagwo Unbound oigĩte rĩrĩa okire Nairobi 1952 ndonire cukura ona ĩmwe in the streets of Nairobi rĩrĩa ũkũnia harĩa twairigũrĩirwo thutha wa muma wa Captain Lugard na Waiyakire Queen Victoria nĩ andĩkire marũa akiuga kanitha yũke na Agĩkũyũ othe mamĩkwo sure nĩ mahonoka na hau nĩho agomoragagwo it was really forced on people rĩrĩa ndini yokire rĩrĩa nĩko njugaga ndini nĩ njega no hena handũ ĩtahotaga gũkaba ona Wangari wa Maathai nĩ augĩte akoiga tuikare na ndini no ningĩ harĩa ndini ĩtahotaga gũkomera biũ rĩ haiyũrĩrĩrio na gũcoka kwa mĩgire ĩrĩa na mawatho marĩa Mũgĩkũyũ atũrĩte thĩinĩ wamo kengũhe example rĩrĩa kanitha wanyitire biũ rĩ gwakĩgĩtuĩkire rĩu gũtirĩ mũndũ ũkũgĩa atumia erĩ
cukura ikaingira miaka ya tene cukura was a menace no goro igoro wa huro omwe miaka ya tene riu andu mari gucukura tuguciika atia tondu nundu tari woneka mwana utari ithe mwana wi street ni akirogota irio na ni cia Gikuyu tondu Agikuyu ni merwo mahikie mutumia uyu umwe na tondu riu kuikia mutumia umwe na rugano ru tutigutira tugitenderia muno hoi mundu na ithina hau aciare ne kanitha ndekurehe mutumia ucio kanitha certificate ni ya mundu umwe uiki muthiru wa mutumia umwe cukura ikiyura Nairobi wari thina utoria twina guo muthi wa huro umwe tukiaga kwa dress ka undu kau then twi hamwe unduire witu ri na kanithari ikiana kataratwarana na tutiranyitanira kuhita mwana uyu twi hamwe jenga kanitha yendaga mwanagire na ithuĩ Agikuyu twendaga mwanagire tunginyitana uguo tukuhota kuhita mwana uyu no twagia kaundu kau gakuga unduire ndukwendeka no kanitha uyu no roka gukaya haha ikiugaga unduire uhuru ni uthire muno na tumaneaga mwana wa miaka 3 jenga akambia Sunday school atwikagira huro omwe ha hau aratwikira huro omwe ri ithuĩ Agikuyu tukuingirira ha tondu ni mwoneka wega ni murathomithia mwana ndini na ni wega no ona mukimuthomithagia ndini tukunete wa miaka 3 ugacokeria wa miaka 25 wa huro omwe we wita kanitha niki kiagite na niki ugwitikira wi kanitha ni wagite nigetha tugucie ithu athuria kiama no gucie andu aria marumagirira unduire turania atiriri kana gaka tondu watunengera kena miaka 3 we wa unduire ugwika atia nigetha mwana wa ikinya miaka 15 ndakana nywe bangi ikinya miaka 15 ndakatuike muici ikinya miaka 15 ndakatuike wa huro omwe tunyitane hatige bara na maundu maingi makuga ithomo naki tondu tukirwaga bara anga unduire na kanitha mwana no arora Donia mundu eka accident haria muthaiga mutumia ngari iraguthwo mbere araunikite maguru mothe thakame itikage tukiuma gukinya hau turakorire ni Agikuyu aiyetwo laptop na akaiywo thimu na akaiywo bia na nduraigwa ni Agikuyu mararia iyo na turakiona makiura ciana citu cikurire kanitha twikare ithi it is the high time na nuko turehe methero na hujia na thikafu turania tiri turanagia ki tondu riri tutangĩnyitana riu unduire na kanitha ni kuru ta riu ri nigetha unyite guo ndiroiga ri irua no rikori avenue njega muno ya kunyita mwana tondu mwana no aheo kanyama hau ero tondu ni warua twakuhe kanyama gaka kamburi umenyo gigatuika wa huro omwe no gukua gakua mwana ucio gutura na guoya ithu tutira gutiga kinya mahiga mariko we ri ithu tutira gwakinya higa kuguru ni gukuhea no wimire ukinyite higa ri riko ndũngĩkinya ndwakuhe ndũngĩkinya kuguru gutigeke atia no bari atiriri ona ũngĩkinya ri ona muinduri ungi anengeirwo ndũngĩaconire tutangĩcokia riu hau mwana ucio ndangetiga gutuika ngi tondu ndarakora ruirigo ru ithuĩ twakorire ati warua ndungithi kwira kihi kurua ni gwika atia tondu ngithi ukiherogano ru gacira kario nawe ukugerio no uri ukuonio kana kira gigucoka gigukore ndukuhota kwiruta uguo warua ona ungiatindi ungikerera na kihi hau ndungikira mundu arua go mundu ageraga gacira gaka mundu aheagwo ndeto ici so jenga tukiurania tugwika atia ri nitwirane atiriri unduire witu na njugaga uguo tondu kanitha iria riu iho muthi uyu ni ta culture ia hakuhi miaka igana ria 50 so andu gukorwo me kanitha-ini ri nitwikite part ya unduire witu jenga tutingĩigino tuge ati institution ni part ya unduire witu tutingĩigino and they are really there na riu kira tugwika ri ni aria matigiirwo ni muthungu kanitha uyu tondu muthungu to we hunjagio muthi muthungu ni ahunjirie na agithie riu kurahunjio ni jenga ukahunjio ni karanja ukahunjio ni kamau na karanja turaga guikara thi niki turania atiriri muthungu ni atutigeire maandiko ni mega ithuĩ twita kanitha athuria kiama aria meho kugie na mucemanio munene muno guikarwo thi kugie na structures ya kuga atiriri mathina maya turona ni moko kwina thina ungi jenga utarona wa airitu itu guciarana kabira the statistics are very high na twaguciara magaikarania yes ni guciara agacoka magatigana tukoragwo tukorwo na kamau wina thakame ya baruya jaruo tutirauga ni uru no mane atiriri ndonire gitawa wang'anga wa mathu aritie wega muno aroiga atiriri kuri ruriri rwa abasuba mari bantu umuthi uyu
mundu wagia kibasuba fluently ndungiona no ni matuikire assimilated ni undu wa kuhikania na ruriri rwake rwa Jaruo musuba uria njui muno waragia gisuba no Michael Kinyi taigua na ungimuria kwao athie kuu tondu acio mari bantu uguo andu acio matuikire integrated marito magithie intermarriage giuka na ithuwa gikuyu actually ni ithuĩ twahukirie ndũrũbũ na nĩ ngwenda ũthiĩ wetherekĩrĩra kĩu na twahukirie ndũrũbũ tondũ twamendagiria irĩtu nao magatũhe ithaka gũtirĩ mũgĩkũyũ wĩ pure breed ona gwitũ ndenjera mũno mami nĩanjĩraga nĩ harĩ kaũndũ ka ũndũrũbũ na ũcio nĩanjĩraga guka baba wa guka arĩ ndũrũbũ ũguo rĩ tũraiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ndũrũbũ icio rĩ nĩ ndare so gĩkũyũ gitũ airĩtu tũmathiĩ na mbere gũciarana kabira no githire tondu rurigo ruria turoiga ri kana gaka gaciarwo nako ri kangiketio mama we ri kangigetwo tugikorana kana nige kurua kana gati kurua ri kana gaka gukorwo gatari kamugikuyu so eventually tukorwo twina ruriri ruthiru so what I mean nati turona mawaganu na ona mau mangi ta example ndakuhe iritu itu turore jenga the only solution ni darete ejeka a lot of research the only solution ni kanitha na athuri a kiama tugie na wiguano wa kuhita mwana tuina maundu maingi muno turaria o mundu akigucia na hake no umane ati mwana no arora yeah mathuri ake kanitha kauga athuri matikarute buri icio ciake matinjega twi hamwe makagucia na hao na ithuĩ tukagucia na gwitu no thu ndikenda kigwa thuri ake mamerete andu matigarie kanitha njenga thie ndaigua no tutangirora riu hau nigetha kana gaka gatwarwo Sunday school ge kamya ketatu kanitha kambia kurutira mwana ucio wira na athuri akiama makambia kurutira mwana uyu ki wira athuri othe aria me kanitha matuike athuri akiama kana mamenye unduire nigetha njenga kana gaka gaikinya 15 years kahititwo na kona cio miena yothe uguo twera gwatiriri ati aigua to kuhita ango karatathi ugagekira haha ugatiga kwegetha wakinya wahutia ati na mata kira haha ndigo terako kana ko muthiri ugakure uguo wona gakura uguo njenga huro mwe ni ukaga na reke ndikie na kuga atiriri ni uronire bururi wa Saudi Arabia wa Qatar wina event nene muno ya muvira ya World Cup na maraugira matikwenda huro mwe na matikwenda njohi despite revenue ile girokire ni undu wa maundu macio njohi iragathagiriria muvira ucio mbeca iria ingiraingirire kuingira ari nyingi muno but nona andu acio maraugire guku ni gwitu mwe guku thi kuthate warikia kuthaka mivira yanyu mume muthie gutigututhukiria bururi na nonire ona andu ahurwo makihurwo ku na makirutwo nguo na magatengerio muno na makanyitwo bururi witu no ukinyire hau na mwiku no akinyire hau twanyitanira ithuwa gikuyu aria twiho aria mena kirira aria mena kirira kia dini tuikare thi turania atiriri tukuhita atia mwana uyu ndenda guthomera o gacunjio kanini kidogo tu thiini wa kirikaniro Danieli imwe twathi haria kamuhari kainya kauga atiriri ni uhoro wa mundu gwitwo Nebukadnezaru Nebukadnezaru ari mu Babilonia na neugire uria tugwikari thii bururi ucio wa Israeli tondu bururi ucio wa Israeli niguo Ngai amurite na muthie muoe ciana ciao na mutikaigire o kundu kungi o guothe muingire gwa itonga na gwa thamaki ndira ukurehe haria ithuĩ na ithuĩ tugagirwo ngemiria ithano cia kahi na inya cia ki kuria guothe ni andu turaragia nao handu makanjuria inyuĩ gikuyu niki gituma muoneke muhana ta o handu mwathie ni mugutherema kamera ti kwenda gwitu ni nongori iria turongoragirio twaciarwo ngemi icio tugagirwo nicio ituma tukorwo tuhana uria tuhana na ona tungienda tutingieruta ki ruirigo-ini rucio rwa nongori icio koguo turi athamaki turi itonga turi njamba turi arathi na turi ago anake Nebukadnezaru akauga atiriri ati
thutha ucio muthamaki ne Danieli 1 verse 4 thutha ucio muthamaki ne athire Ashipenazi uria wari munyavara wake uria munene athure anake amwe kuma hari Aisiraeli aria matahitwo moke matungate thiini wa nyumba ya muthamaki. Akauga atiriri anake acio magirirwo gukorwo moimite nyumba-ini cia andu aria anene niguo ruri ruta ruru rwitu na tugukiwa ni ithwa nene gukira ari angi matari na wonje wa muthemba ona uriku mari arungaru mari na ugi mithemba na makota kunyita maundu na ihenya. Acoka akauga atiriri kirikano igathi na mbere na kuga na ningi acoke amarute guthoma kwandika ruthiomi rwa Akalidea. Kirikano gya githungu kiugaga ati teach them our language and our literature. niguo Ndera tuigire handu hegwitwo irira ng'eni niguo iria turathomithio irira ng'eni. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ agĩkũyũ nĩ ũraigua aingĩ mũno a Wacira a Kĩmotho a ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ ũraigua tũtwarĩtwo na kũrĩa kwa Al-Shabab tũthiĩ tũgatuĩke itoi tuthomithio tondũ tũkũingĩra irĩra ng'eni cigoka ikaingĩrio thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ niguo atĩ anake aitũ aria tungihota gukorwo tukiuga ici nicio njamba citu anake aitũ na atumia na iretu aitũ ugakora aya nĩo mathomithio irĩra ng'eni anio moka mero ehe ikwiko ti oru na ti oru muno tugwika atia ndenda uendeke mutondo mundu wetu Kevin anja ajikerie na ndenda gutinia no nyita giki irira ng'eni iria tureheirwo niranyita ta Agikuyu tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ndugigwa maundu maya kuma kundu kungi tiga thiini wa Kimuri University ririkano ngenda kwaraniria na ithuĩ ko hekiuria oge othe ngenda kuria thuria twina haha rucini rwa muthi igire inya nyanya nio namba itu ya SMS twaranirie katwikirie. Mbeleni nilikuwa nimemake covenant na Mungu kwamba mtoto wangu akiweza kwenda university na niweze kumlipia pia university juu asomee hapa anasomea Liverpool na ni expensive, so nikakuwa nimesema akipita naweza kwenda university hata mimi nitajaribu nipunguzie mzazi mwingine hiyo mzigo ya shule ama kulipa rent. Watu wenye wameishi hapa tumeishi nao kwa muda mrefu, so wengi wamekuwa ni kama na wabeba kama my brothers and sisters, so nikaona pia na wamekuwa kilipa rent vizuri, so for those 7 years mtu kama anakulipa rent bila mambo mingi, nikaona ni poa nirudishe pia hiyo mkono na niseme pia asante. Hatujaiwekea mtu hapa kufuli ati ama tukafukuza, sema ikue sasa imeshindikana kabisa ambayo you've tried everything else but ni ngumu sana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Riu ni kimuthe atiriri tigana inani ni ndiramenya uria ndireka mbeca ningi ni ciakwa ndarikia iciki uria ndireka na tigana inani niki murenda munjire kuwa thiku na taitu riu ri ni tumubuate tukarore tumubuate muthe kunde guku nio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni bana kai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit oigana ni igana rimwe ici ndio kayo mweke ukaria kahora ni ndironetio Baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya ni ito ini guku kwa ndagima gutire buro tietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gwika yani Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathami
122 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ciũria cianyu. Nĩ nyingĩ mũno nĩ ngũkorwo ngĩcithoma kahinda gatarĩ kũnene. Mũthuriti wa cira wa Kĩvoi twĩnake gũkũ studio, twĩna mũthuriti Karanja wa Mwangi. Asanti sana na nĩtũkenaga mũno athuri rĩrĩa twamwĩta mũgatiga maũndũ manyu Friday mũgoka tukauga tuikare thĩ haha. Ũũ nĩ Voi, waikara haha Voi tugakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Tuma harĩa ha irĩra ng'eni wakaire tuigirĩte thĩinĩ wa ciũrĩire irorio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuma harĩa ha irĩra ng'eni atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũraingĩra Al-Shabab kũrĩa mbere kũringana na ũrĩa wĩrĩga kũringa haha Dusit niwe alidetwo no mũgĩkũyũ o witũ wa kuma harĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kwa Nyũrware kũngĩ nyingĩ nginya wathiĩ Garissa wathiĩ kũrĩa kũngĩ ũraigua harĩa mũgĩkũyũ wĩ hau ndariaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarehwo harĩ irĩra ici ng'eni tũgwĩka atĩa? Kinya rĩa mbere tũkwamba tũkiuge Ngai witũ ndatiganĩire ithuĩ o ũguo tũhana tũtirĩ tũratiganĩirwo nĩ Ngai, tũtikambe gũtua ũguo. No ningĩ no tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, tũrĩ ona wĩra twagĩrĩire gũkorwo tũkĩruta. Ciana citũ harĩ Gacĩra Karanja kũgerete na nĩ kega mũno ngereire hau Karanja kũgereire harĩ kaũndũ Karanja athondekire na ndageciria na njĩra nene mũno. Ũhoro wa mwana ũrĩa tweragwo atĩ ndũgeke ũũ nĩ ũgwĩka ũũ rĩ, he mũndũ ũrakũra meciria rĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno. Ta rĩu ũguo tũrauga ũhoro wa kĩrĩra kĩgeni rĩ, nĩ tondũ nduma na kĩngĩ ũkũigĩte hau o tiga kĩrĩa gĩoka wahiũ hakuoya na ihenya. Ũguo nĩ kuuga nginya gĩaku rĩ, kĩrĩra kĩrĩa tũraga nakĩo rĩ, ndũrĩ na ũma nakĩo na gũgĩtũũria nĩ tondũ nĩ kĩrarĩtio na gĩkahũthio. Ũkinya na mbere nĩ kwamba kũmĩrĩria na kũmenya gitũ nĩ kĩanyita tarami ũrĩa wonaga rami yanyita. Kĩrĩra gitũ kĩambe kĩnyite na andũ magĩe na ũma nakĩo, na atĩ ũrĩa tugaga nĩ ũrĩ irĩhi na ũrĩa tugaga nĩ ũrĩ hathara nene mũno ũngĩagarara ũguo rero. Koguo twambe twĩre ciana citũ cinyite ũguo. Na mbana nĩ ndũngĩkora mũthuri ta wa cira wa Kĩvoi ũrathiĩ kũingĩra kĩrĩra-inĩ kĩu kĩgeni atĩ tũthũrage na gũkũ, nĩ ũgũikara mũno. No andũ aya maroka matarĩ marakinya gũkũrana nĩ mwena ũkaga nĩ mwena ũyũ rĩ, andũ aya mũno aya nini rĩ nĩo mahiũha kũingĩra irĩra-inĩ icio ng'eni cia kũmata. Nĩ tondũ wa kĩ Karanja augire atĩrĩrĩ harĩa, korwo tene kwarutagwo gwekagwo ũndũ igongona rĩgekwo no kehĩtithio ũũ, ũngĩgeka ũrĩa ũngĩ ũkanyitwo nĩ ũũ, mũndũ agatũũra ũyũ ũguo na gũkonwo ũngĩ ũrekĩtwo ũguo ira ũguo andũ magatũũra moĩ atĩ haiya arĩa mekuo ũguo. Tũratwĩragwo atĩ mũtumia ekagwo gĩko gĩthoni mũno atharĩtie agetherwo kĩhĩ gĩkorwo nake mbere ya andũ meroreirwo, gũtirĩ ũngĩ ũkageria gwĩka gĩko gĩa gũte gwake na njĩra ya gũthiĩ na nja nĩ ũndũ wa kũririkana kũrĩ na ũndũ ũngĩ mũũru mũno angĩkwo na ũndũ mũthũku mũno. Na wa Karanja kwaragia kauga atĩ gwethwo kaũndũ, ndikuga gũcokwo hau andũ matikanyite ũguo nĩguo ndĩroiga, no gwethwo ũndũ atĩ ta irua-inĩ rĩrĩa ciana iraruithio na irĩtu makerwo atĩ nĩ matwarwo kũheo kĩrĩra rĩ, ĩndĩ no marenda gũthomithia atĩ rĩu ũtũũre ũũ rĩ, mwana ũcio akerwo twaruta mbũri ĩno na ĩkarongorerio, twaruta mbũri ĩno nĩ tondũ waku we na yuma muoyo no tũtingĩamĩruta, no rĩu twamĩruta nĩwe tũkĩenda gũkwĩra atĩ ũngĩkoranwo na kĩrĩra gĩkĩ twakũhe ũthome ũkaruta wĩra na ũkagĩa mũka waku we
no ndukanahikie mwanake ukagia muiretu ukagia muthuri no ndukanahikie muiretu uri ungi mwenzako nayo mburi ino yarathwo haha ri twamiruta twera Ngai na twera maithe maitu ati no waingira watho-ini na ni ithu tuhanda mawatho uria wonaga mbunge kihitukia watho ni ithu athuri tuhitukagia mawatho ati ni twahitukia watho ta mbunge ngiona ni karahinyiririka undu na muno mbeca-ini ri maroka kuhitukia watho wa moebia icio makaroka kuheo na ithu tuhitukio ngituge atiriri kuma umuthi riu turi iruwa-ini hari mburi tuongerera turiri haha andu ona kaba mongererwo haria mbeca-ini berwo atiriri ni uri ukagira kanyamu kanini ni undu wa undu muna nigetha mwana uyu akerwo atiriri iyo mburi ndiumekue yuma ya gukurunga na guguturia wihokete Ngai na urumirire kirira githingu ungikagana uthie mwena uyu ngiri ukagerwo ngero ihana uu no kanyitwo ni thina uhana uu mwana ucio arerwo tugutwera gututikarange ihiga ni agukuheha ugwira gwati ndugacune muithuri ni ukurundwo ni ihi ugetigira gukaya kurundwo na riu kwaria ma ono rundi uria ihi tieragwo ri niguo uyu riu uhuro uyu umwe ri ni uhi uria kikira gwitigacune muithuri ati kira gwitigacune gitikarundwo ni iria ingi riu irarundwo cia biu riu irarundwo riu biu na tikurundwo gitigo tikurundwo na kirutirwo wira ungi erwo kuri no ndu tocio ungimunyita nigetha athuri marute wira ucio metigeria andu aya na mametigeria ri Ngai nake ni undu wa igongona riri ri ni agwikira undu uyu hinya nigetha kirira kiria kingi gigoka kigeni ri ni ugakorwo kimenya mwihitwa witu ri wa hari iruwa-ini ngigimara tondu hau niho tugaga mundu eyanikaga maundu make mothe moru na mega moneke ri akamenya na ithe gutiri igongona ria rutirwo ni tondu wakwa ithe gutiri mierio ndari irio ngirwo riu mundu ucio ni agutura ngetheirwo ni undu ucio na akagia kurumia uhoro uria kiria gitumaga mundu ature ri na aturie mihitwe yo ri ni kumenya Ngai ni ingirire aciari ake ni marugamite na ngira ngiuga aciari ndeuga nginya acio mathiete makamwira ndukaneke o nigetha ndukanaingire kirira-ini kingi kigeni gitari kienyu tondu kiu kigeni ri haha wathoma ugati andu makirwo methe andu aria arungaru matari na wathe na mena kuigua kwa narua riu ni ndira tunyitire haha mundu kuigua ndu na ihenya na akanyita na ihenya na twacoka tukauga ati na mathomithio ruthiomi rwao ruthiomi rwao ni kuga mathomithio kirira kiao na mamenye ni atia matagirire gwika ona waikara haha wona aria ni mareka a ruriri rungi wetiwe wa gwika uguo tondu we migiro yaku ni nakugiria gwika atia getha ithu twambe tunyite mutugo witu nigetha tuona andu angi magika tukauga he aria ni meka no ithuĩ tutiĩkaga ũguo ciana citũ ikũrũ cioĩ atĩ kanitha ndĩkauge tũtige gwĩka ũguo atĩ ndĩkarie ũguo atĩ tũtigeke ũguo rekei twĩke guo tondũ ona kwaria maũndũ andũ makĩragwo mahonokeri ona andũ makĩragwo twĩke atĩrĩ kwaria ma andũ no marora nĩ tũgĩe na ũndũ ũngĩ wa kuongerera ũndũ ũrĩa hinya na mũno mũno ituĩka rĩrĩ tũrenda gwĩka tondũ nĩ twaragia na mũthuri ũgwĩtwo wa kũrĩa mũtagwo Combou wa kũrĩa Mũrang'a tũragia hĩndĩ ĩngĩ nake ndamwĩra nĩ wega inyuĩ mũratongoria mũririkane ituĩka rĩkwo nĩgetha watho ũmwe ta ũcio rĩ tũwĩkĩre atĩ wakorwo we wĩ Mũgĩkũyũ na nĩ tuonete ũrĩa mũraganire nĩ tuonete ũrĩa mũingĩrire ikundi cia gũita thakame ta ingĩ iratũra nginya gũkũ Kayore na no ciana citũ na Dandora na no ciana citũ ũngĩkaingĩra irĩra-inĩ icio rĩ no mũthĩ nĩ twagĩa na ituĩka rĩ na ituĩka rĩ nĩ rĩa handa na rĩa ita thakame ĩno rĩ we nĩ ũkanyitwo nĩ gĩkĩ ũguo andũ nĩ magũtũra metigĩrĩte nĩ tondũ nĩ kwagĩa rũirigo rwa kĩndũ kĩ muoyo na tũtikagerie kũhingĩrĩrio na njĩra ĩrĩkũ nĩ Ngai tũrenda akenio nĩ ithuĩ na tondũ kwĩra andũ tunakanua rĩ nĩ kũremire andũ nĩ merwo na monio kũrĩ ũndũ ũngĩ wekwo o ta ũrĩa mũndũ ateragwo atĩrĩrĩ ndwĩragwo nĩ ũkarua nĩ kũrua ũruaga ũkarua biũ ũkona nĩ warua na thakame nĩ yaitĩka ũkamenya kwĩ ũndũ gwĩkĩka o ũguo na gwatuĩka kwĩ kĩndũ gĩa teo na kwĩ kĩndũ gĩa tigo igongona narĩo rĩkwo ona kana nĩ kanyamũ ũrĩheo tũguo karanja kugaga ũkerwo nyama ĩno ĩrĩrĩagwo nĩ mwanake ũyũ nake mũirĩtu atuĩka nĩ akinyia mĩaka ĩigana ona aheo kĩrĩra na ndinauga akarue tondũ ũndũ ũcio naguo nĩ ũhũranĩtwo naguo mũno nĩ thirikari na ithuĩ tũrĩ athuri na ũguo tũroiga nyita nyama ĩno nawe nĩ ũkũrĩa ĩno na warĩ ĩno ya gũgũtua mũirĩtu ndũkanaume kĩrĩra-inĩ gĩkĩ gitũ getha tũkĩone atĩrĩrĩ kana airĩtu aitũ nao nĩ magũtiga gũciara ciana matarĩ ahiku na magate nĩgetha makerwo tarĩu thikagĩrĩria njĩra citũ ikĩarĩria Simon Kibe
ukathikĩrĩria mũndũ akĩoya atĩrĩ niĩ ndoragire mwana wakwa wa mbere ngĩmũrora ngĩhiũkĩra wa kerĩ ngĩũraga ngĩcoka atĩ ndiamenyaga ũrĩa ndĩreka ũndũ ta ũcio wa mũthemba ũcio nĩgetha ndũkanagũkinyĩre rĩ ũgakorwo na thithi na gwĩka ũguo ona ũgakorwo na thithi na kũgĩa mwana ũtarĩ na ithe wambe wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkagĩa mũthuri waku ũkagĩa mwana nake na ũrere na nĩgetha nawe rĩ ũtikage kũnyitwo na karũhuho gokire ogoka koru we nĩwe kambaga kũnyita ogoka koru ta ũrĩa mũtĩ wĩragwo atĩ ũrĩa mũraya mũno nyoni noguo ciambaga kũmba igĩcoka kũmba ũrĩa mũkuhĩ ũtige gũtuĩka ũguo atĩ kaũru gothe gokire we nĩwe kanyitire na mũno mũno rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ twĩhande wega nĩgetha twĩre Ngai witũ atĩrĩrĩ tũiguĩre tha na bũrũri ũyũ tũingĩhie tũrĩirwo nĩ kũnyiha tũranyiha tũratũina rwĩmbo rwa ũingĩ nawe ũthikĩrĩirie na wĩnjĩroreire umenye ti kũingĩha tũraingĩha nĩ kũnyiha rĩu tũranyiha na kũragana tũkanyiha na kũragwo na tũgacoka tũkanyiha na mĩtugo ĩrĩa tũreka tũgacoka tũkanyiha na kĩndũ kĩngĩ kĩhukagia andũ kũhikania thĩinĩ wa o nyũmba yanyu ũcio naguo thiaga ũninĩte nyũmba ĩyo ũrĩa monaga ũngĩciarithania mbũkũ na ĩno ĩngĩ na ciuma nyiromba iria ĩhukĩte igĩciaraga tũnyamũ tũigana atĩa rĩu nao Agĩkũyũ aitũ mamenye marathira na kũragwo magathira na kwĩyũragao magacoka magathira na njĩra ya gũkorwo makĩnyitana gũthukanĩra thakame mũndũ wanyu mũgathi mũcokanĩrĩire kwĩ hĩndĩ mũgakorwo mũigana thimũ ĩno tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo atĩ na nĩ mũndũ mũgima arĩ wothe haha ũguo tondũ athire twĩcokereirie thĩ na kũrĩ na kuma na ũndũ ũngĩ wa gwĩka ta rĩu nĩ handũ harandĩkĩtwo atĩ nĩ kwa-legalize-wo mũndũ na cousin yake atĩ ngona no makahikanie ndiũ nĩkĩĩ kĩreragwo ndĩarigwo ũthukanĩrio ũyũ rĩ ũgũtũte ndũgũtũtwara na mbere ũthukanĩrio wa thakame asanti ndĩrenda tũingĩre rĩu ciũria-inĩ to no gũthiĩ tũrathiĩ na andũ aingĩ nĩ maroria ciũria igereire o gacĩra-inĩ kau gacĩra kau ka rũirigo rwitũ asanti sana uyo akauga thayo athuri njitagwo Mbogua wa Njũgũna mũnjirũ wa mbarĩ ya Mũya wathani nĩ Mwangi nĩ Mũihwa na acera a mbarĩ ya Mwenda thayo mũthuri akauga nĩtwarie ũhoro wa ũndũire no rũthiomi nĩ rwariganĩire kũrikana flow fulani harĩa akiuga rũthiomi rito andũ nĩ mariganĩirwo nĩ ruo piu hau no tũkũrania tũgwĩka atĩa tũcokie twanjie gũcokia rũthiomi rwitũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hi Mike, my parents did not take me through Kirĩra. My mom is a pastor and she doesn't want anything to do with tradition. Juzi tukiwa home amekataa tupike ndũndĩro. She said nĩ igongona rĩa thakame. What should I do? Rĩu njengari maũndũ macio mothe mario nĩ wa kĩboi na marĩa njaririe rĩ matingĩhotekeka. We have to institution igĩrĩ ciatigirwo nĩ mũthũngũ na no nginya twarie ma kanitha na thukuru icio nĩcio nyũmba iria mũthũngũ akoragwo atigĩte gũkũ ciĩhandĩte njenga kanitha na thukuru na Mũgĩkũyũ tũtangĩikara thĩ tũnyitane ugo wothe wacira rauga wa kĩboi na ũrĩa wothe ndĩroiga haha nĩ tũhũ na ugo ũcio arauga nyama ndĩgatũndĩrwo thakame mũhunjia wake atangĩũka harĩa Karanja wa Mwangi arĩ nĩgetha mũhunjia wake rĩ anjiguithie kũrega ndũndĩro na ndũndĩro nĩ igongona rĩrĩkũ na ũcaitani warĩo na ũdaimono warĩo nĩgetha athiĩ ahunjĩrie mũtumia ũcio tondũ mũtumia ũcio ndarũmagĩrĩra atĩ Jesũ na maitho arũmagĩrĩra mũhunjia wake ũrĩa mũhunjagĩria ũrĩa mwĩrĩte ndũndĩro nĩ ũcaitani kana ndũndĩro na ũdaimono rĩu mũhunjia ũcio atangĩũka tũikare nake metha-inĩ tũtirĩ tũngĩhota gũteithia mũtumia ta ũcio na noiguo nĩ aregete ũndũire biũ so tũraiga atĩrĩrĩ njenga sekondi 30 ngĩrũnga hau atĩ tũtangĩikara thĩ na atongoria ndini mandakwĩra megũtũra marĩraga ũro ũmwe ciana citũ na ithuĩ tũgũtũra twĩkaga ũguo Kabira patron wa kĩama mũthuri nyendete hete gĩtĩo na nĩ ndĩrathiĩ gwake Mombatha nĩ mũrata no akĩgeithĩke harĩa rĩngĩ nĩ aratũrũmĩrĩra egũtũre patron wa kĩama na egũtũra negenaga o maũndũ o macio kanitha ĩranegena ũguo tũrĩkoragwo tũhana andũ erĩ ũmwe aranegenera mwena ũyũ na ũngĩ aranegenera mwena ũyũ ngui ici igĩrĩ irageria kũhĩta thia rĩ thia no gũthiĩ rathiĩ no ngui ĩno no gũkũgera kuga rĩngĩ no gũkũgera kuga no thia no gũthiĩ thiĩte mwana ũyũ no kũra arora arũme nĩ mahikanirie ahiki nĩ mahikanirie
institution ici igiri cia muthungu twatigairwo cie thukuru na kanithari titangihota mugikuyu ambere etwithanie itondo na kanitha nicionekete kuria nja cikinyithania andu ahura omwe githe pope ndaraigwikire akiuga tumiario we akiuga andu ahura omwe ti oru riu ri kanitha uria we bururi uyu ri headquarters ciaguo wagathoreki ni kuu gwa pope ucio na riu mabatha maingi ri aria mahunjagia gikuyu-ini ri ni ya gikuyu tugakiurania atiriri we tondu wi mugikuyu ri na kanitha tutirakigiria mitaratara ro ri we wita batha mugikuyu ugututeithia atia we wita mwangirikana mugikuyu ugututeithia atia we wita ahujia mena mega tent kana ahujia ya Pentecostals mugututeithia atia ukai metha-ini turania atiriri muguthie na mbere ku implement maundu maya maraima na kuja toti maitu kana hihi ni undu wa gukorwo mwina thakame ya ugikuyu na kuririra ruriri ruria mwaciarirwo ru muciarite inyui maritwa mau mukuite kana hihi no mugie na kamweneni gakuria thuria ya kiama ni atia maroiga mwana uyu ni orire toiga mwene kanitha ni muthungu mwene thukuru no muthungu ona mawatho maya mekuo no ma muthungu gugituike atiriri tondu ithuĩ acio mokaga kuu kwanyu tutiramona ri kihunjio kianyu nĩ gĩgũcenjia hanini tu nigetha muhunjĩrie andũ rĩu kaũndũ kegiĩ irua na mwĩre andũ anyu metĩkĩre ciana cianyu inyue muma mũna cirĩheagwo cikĩrua na airĩtu anyu mathiĩ gũtarwo nĩ athuri ake mwĩtĩkĩre maheo muma ũcio tondũ mwaga gwĩtĩkĩra manyue muma ũcio rĩ thakame ĩno ya Jesu Kristo rĩ ndĩgirĩtie matuĩke hũra ũmwe kĩhunjio gĩkĩ tũmahunjĩirie kuma makaya riu tutiga matikahunjĩrio ũguo tondu kĩhunjio nĩ kĩega biũ na kanitha nĩ njega njĩnjũkagĩra hau njenga ona niĩ ndĩ wayo ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ kanitha ĩrore ka gap kau tondu hena ka gap hena handũ cuma ĩyo ĩtaraingĩrana tondu rĩu ka gap kau karoka nĩ ũndũ wa rĩrĩ wĩtĩkio na ũndũire haya tũngĩ-compromise tondu ndauga kanitha ciĩ gũkũ mĩaka igana rĩa 20 it is part of our daily routine o muthenya tuthiaga kanitha tugathie mitha tugathie midweek service tugabatithĩrio ciana githĩ tiguo njenga ciana nĩ igũgĩbatithio mwana agathie kuo akarutwo mĩtugo akaheo mĩtugo mĩega tondu nĩ ĩraruta wĩra mwega no ka gap karĩa ĩtarahota rĩ nĩ gaka ga gũcokia kaũndũ karĩa twakorire karĩa tugire gaka ga gũtũma mũtumia ũyũ mama arega ũndũire biũ ndekwenda ũgũrani ũrorwo wega ndekwenda mĩtura ĩrĩo nginya mũtura gũtũndĩra nĩ igongona matikwenda ngũi merathwo ĩite thakame moĩ nĩ ũru tũgwĩka atĩa ngĩrĩkia hau twaga ũguo tũgũtũra tũrĩraga na nĩ ngwenda kanitha meyũrie na ndakenia mũno he bishop wangweteire tũrĩ ũkaga nake tũranie na nĩ thikagĩrĩrio nĩ ahunjia aingĩ mũno manyendete mahũragĩra thimũ moka na nĩ ngwenda mũhunjia wothe wathikĩrĩria eyũrie kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ tondu ena kanitha na nĩ ahunjĩtie mũno rĩ na mũthuri wake manake athikĩrĩrie ũrĩa ũrarũithirie ciana na athuri ake ama mathikĩrĩrie tondũ ithuĩ tũrĩ athuri ake ama rĩ ũhunjĩtie mĩaka 20 wĩ mũthuri wake ama mĩaka 20 thĩinĩ wa ũthuri waku wa kĩama rĩ nawe thĩinĩ wa ũkanitha waku rĩ nĩ atĩa ũteithĩtie kana nĩ atĩa ũtekĩte ũgatũma ũhoro ũyũ wa hũra ũmwe ũkinya hau ũkinyĩte nawe mwarimũ ũratũrorera wĩ thukuru nĩ atĩa wĩkĩte kana ũkaga gwĩka nginya ũmũthĩ ũnjenga tũrarĩra nĩ ũndũ wa hũra ũmwe otherwise tugaga gwĩka ũguo tũgũtũra tũrĩraga tũgũtũra tũkaga show haha tũkaria na wahunjia mũhunjia agoka haha nake show ihinda rĩake akaria ndaitwo ihũra akarehe ndagĩtarĩ akaria rĩu tũkwambia gũtũra ũguo no niĩ no hoi ihoya rĩmwe tu atongoria aitũ to niĩ ndĩkĩrĩ gũkũ thutha hoe tu kabira hoe tu mũndũ ta Cardinal Joe na arĩa angĩ na hunjia arĩa tũĩ mena megatũ ũkai tu tũikare metha-inĩ tũranie atĩrĩrĩ nĩ ha nĩ kaũndũ karĩkũ tũkuongerera tondũ ta rĩu ũcio rĩ ithuĩ ndwaigua ndendete ũndũire ona hanini atangĩhunjĩrio nĩ mũhunjia wake amwĩre ũgũrani nĩ mwega na gaburi karĩa gathĩnjwo kwa ũgũrani ti koru na gatirĩ handũ karahĩtania na ũndini kana wĩtĩkio waku mũtumia ũcio rũcinĩ angĩũkĩra kwĩra ciana aya ndetĩkĩra rĩu ona mĩtura nĩ ĩtũndĩrwo tondũ nĩ kũrũmĩrĩra rĩu ũcio ũramũhe ũhoro ũcio nĩwe tũrenda
oke arunge oke turunge nitukurania nake ucio turathia ri nake ni murunge. That's the thing, that's the question. No mundu hayana akiri. Ni murunge. No mundu hayana akiri na kio. Out of the abundance of the heart the mouth speaks. Ndungirathima uwe utaina kirathimo. Niguo. Koguo uheanaga kiu wina kio. Aiko uheanaga kiu wina kio ri ucio uraheana kiu ri. Tukukaraja ugari. Akiamba we akigie ri mano hade kuheana. Madako ne ukiheana. Wone kirio iyo mitula. Na wone ukora ni ugithio wega. Tareke tuingire ta sokerio tondu nie ndathoma kiuria giki ngajia gwiciria hihi ni ha no tathikiriria mimi niliolewa na watoto wawili and my kijana wakati wa circumcision ule mzee hakuenda kwa uncles wa watoto. Now the kijana alichange na anasumbua sana. Naweza solve hii maneno aje? Ndamuona. No amuona gachira kau. Ndamuona na gachira kau. Ahikire na ciana igiri. Ogone kuga atiriri akugereire kundu kungi. Oka guku ri ithe nake arega mwana uyo athie akahoirua. Gutiro ndugi turauga no uguo ati kiu kira gigukung'etheire weka uu ri ringi kiuma kirathimo giki kira nakio gigukung'ethera wa gwika uu ri ni mbara ino riu ucio aingirite haro-ini ino ati gukwagirire kuhoyo irua ni mutugo wa gikuyu na ti kana ni urenda tondu ari ndu mugate no nginya ona ndanorio ni mundu uguo urona atia no nginyagia ukorwo yati no nginya ni tondu watho wa maithe maitu ucio muige na ucio waigirwo no kihingo atirire ukorwo hare nginya guthi kuhumburia ri ukuhumburia ukore hau no tigena gote no nginya gwakinya hau hagathie na njira iyo nigetha mwana uyo agie irathimo kusumbua kabisa uguo araigari atige guthumbura tondu riri ekiritwo kiongo kiake gikiritwo githagathago athumbure getha mumnyite hena undu muna utari mwiki uguo korwo ni aguthiete irathimo-ini iria ri guthumbura kuria ri gukurathimo tondu ithe wa mama wa mundu augaga undu umwe ndate uru ndekira wega iguru riaku ndate bara ndekira irathimo iguru riaku uguo kusumbua kuriterwo haria ngete maria njikire mega koguo agakimwira na toria kirinyaga kiumaga ndihu cia irathimo ri uria gikuyu atihirwo ndihu icio cia irathimo ri uguo nani riu ndakurigiceria we riu ri mwana uria ndakurigiceria we na ndihu icio cia irathimo nuona ni akunikirio irathimo-ini cia mundu uri na authority cia mundu wina hinya iguru riake tondu mama ndacenjagia ona kana mama kana mwana akuhikitwo nake kana akuhikitwo kana agirwo guku mama arugamaga ari okay mama ndari hindi ari jenje ati gutuike mama ti uria mama ti guthondeka gwati twathondeka mama bitu ni uria mama ni guciarwa ciaragwa ri mama koguo uyu irathimo ciake ina hinya okumuge koguo mwana no ari no ateithike na ihinda riri oho na rikio arondo na rikio kwina kimuri ino turariria haha tumwire ati thire nduthiraga ni kumenywo gakirirwo thire uthiraga ni kumenywo karihwo no kambiriria ringi no getikira mahitia moimaho na ni njira andu kaingi kauga atiriri ithue tutiregaga ati ni ndaregana na macio tutiugaga uguo gikuyu tugaga ithue ni twametekera ni ithue twekete no ni twahoya kurekerwo uguo ukaboke ingirio ndu-ini ucio ucoke uume no ndungiraga tene uge macio ni ndarega ungimarega ri maikaro maregete uguo uyu ingi ndetikire ni mahitirie no ru nenda kuma undu-ini ucio wa mahitia macio na njira ya kurunga mama ari oho muthuri uyu nake ri atige kukirekereria mutimia uyu athumbuke tondu mutimia uyu arathumbuka na murume mutimia nake ni arekwo arute make nake muthuri arunge ruriri na njira cia kunyita kahi kau tondu ona ni muthuri haha ndirona uri na mahitia nibo bati uko akanyitete kana kahikirwo nako undu ngienda nyina wa mwana uthure mwana ubati kumenderi kana mamene utigane na maikare kwao wende gukumagirite uguo unyite mwana umuhe uithe na kumuhe uithe ni kumwira ndirenda ugatweke mundu rume tani ndirenda ihinda riri wakinyanira ukarue uingire watho-ini wa maithe maitu tani ndirenda umenye riu wacenjia na waronga irungo ria mundu mugima riu nduri mwana wikage nona mwana arungwo guo na heo uithe kuni kukuhe mwana uithe koguo uyu mwana ni uithe agite na ni ithe wagite kurumbuia ngirora haha ri nyingi ngona kiria twetaga na githweri maana fiche
mana fiche ati mutumio ahika na ciana ici igire umwe wao ni kahi gaka ri onago kari he haria unjiraga ni twiga kwaririo guo mwaka uthirite mutumia agikwira kahi gake okite na kogekana ka mieri karua atwika mwanake kaja kuria nyina na uni dadi haha naho ati mutumia uyu nioka na ciana igire nyige maana fiche ati mutumia uyu nioka na ciana igire na ciana icio kana cio igire ri umwe ni kahi gaka ri no kamuhiriga uriku uria wagaciarite na kahota iguko nikio kana sumbua sana eni datareke gwire ti andu marora maundu physically mwana ucio ndaragia na ni undu wa kindu kingi wa mbere umenye mwana wothe guciarwo ona bible yugaga whatever is true in physical is also true in spirit. So mwana uyu ni spiritual being tiga kuona kimwiri kia mwana rora kiu githiini tondu nani giki kiraria ri ti kimwiri giki gia karanja karanja uyu uraria ri mutiramuona murona kimwiri giake no karanja ngihora hahoro riu gwitwo ndagitari ri gutwika riu ri karanja ni athie giki ri no kimwiri gia karanja nikio gitwaragwo moshari ndira tuge mwana ucio ni arorwo amenywo ati ari thiini wake ari na ngoma na ngoma icio ri ni cia muhiriga muna ngoma ni spirit uguo mwana uyu riria arua kana riria oka guku thakame yake ya irua tondu irua ni turarenga gikonde uguo physically no ni tureka ka undu spiritually uguo hindi ya mwana arua ita thakame ya huti atirire ngomi ciao gikuyu ciugaga ciambagia kumwetha nigetha agwatwo ni irumi cia kwao na nigetha agwatwo ni irathimo cia kwao tondu irua ni rio ritumaga ugaga gacira kau kairumi no ko gacira ka irathimo muberethi wa mai matheru no twale magiko uguo ri mwana uyu ri ngomi cia kwao ni ciarahukire ni ciambia gwetha mwana toko agioka kuhika guku gwake ri kwingiria atwarirwo igwa mundu ekwa ni ri ani ona gutire kindu atwarite gwitu ukamuria ndenda unjire gutire kindu ni kuga ati tiga no ngiri 3 ri uguo riu yoka kuhika kahiko gaka gake ri kana kihiko giki gia keri ri ari na kihiko kia mbere angioka ko wachira ofisi kana oke angore kuria ngoragwo ri ni ngumuria muthuri wo he kindu atwarire tondu muhiriga uria ni urarugamia kihoto mbere ya Ngai na Ngai amatumeri utugwa kihoto na gwatha kujira mundu we warwara muno tika kuga ni shaitani ni Ngai uratuma urware hena kihoto arathikiriria nikio atarakuiguira tha tondu gutire hindu ngitwika we gutura kiritaga uture na ruo na Ngai ari ogitiini na wi kanitha na ni we imire ikeno cia thi utungate Ngai nduri woraga mundu nduri weka atia na Ngai ndarakuhonia thikiriria tu hena mundu urakaira Ngai kihoto handu mundu wibirira mundu wathire gutuguku gwatha kwa Ngai gukahinga koguo riria Ngai arathikiriria kihoto na gutuguku ndakwira gwatha gukoko uhingike kayura manjenga kai tutari na mundu wahete nginya kanitha mugunda na thaa ici na cancer njuru na mutumia ucio twenjera kira ntwacokire kumenya kiria kiramuria ndiramwira maitu nona no hete Ngai mugunda gaka kanitha haria nona haria me haria nundu wa mugunda uyu na kamugambo kau twenjera nawe na ndi waigua nikio tekuhona ndiramwira reke tuthinjire Ngai ndikiri Ngai na ndigikaragira giti giake no reke tuthinje tu tuone kana ntukuiguo ni aria matige kurugamia kihoto makuiguire tha nikio kirumi kininaga nyumba igathira tondu mukuida ri maitho so gure kuga atiri hari na nutshell ati mwana ucio kwarahuka na kuria maroho makwa makambia gwetha mwana tondu mwana ni ngoma tondu wetirwo njenga na tungirora characteristics ciaku cia muturire ni gukora ciena ukwanyu ungicoka ritwa riu njenga urore njenga ri ona nikiekaga ni ugukora he nundu ureka ukora ni na ritwa riu riu mwana ucio nikwe kugia aciari acio tondu ni aretio ndenda tuthii na aru aciuri ici uyo akauga haenjenga ndikana Kevin ukwenda kwamba tuikirie kana twambe tuikirie ciuria ni nyingi tugicoka tucicokie o uria wothe tungihota ihenya asante sana inyuothe murathie na mbere na gututumira ciuria cianyu imwe ni ndito no tukugeria uria tukuhota ta giki kingi tuoka kwaririria ri nikirituma tuikirie
mwana wa ni umeiye kwale andine soweta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Airwave Properties Limited. Nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiu. Ndagika ithano kuma Mai Mahiu town ugereire barabara ya Mai Mahiu Narok Road. Kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry port, SGR, pipeline na magi. Yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora. Uka wabici-ini citu Mai Mahiu town, Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda ni title. No. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video. Oh, I am a fighter. It is better. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *380 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Tiganinie kememenia gikuragire ku. Ndukeke mero umanirire. Umere ni ho andeithirie. Rore guku ujabagia. Ndonyite kana nyubuke. Ui gai. Riu niki urauga? You left in the rain without closing the door. I didn't stand in your way. That she's back from that soul vacation, just in the way through the constellation. Hey, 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 hey. A gift for you. Really? That's it, Maua ni fruit. O ware shiringi 379 ni turagucokeria 6,000 ireta cashback. Tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Benda wikarania na ithuĩ asante sana ni tabarĩra ya kĩmũrĩto kĩingĩra hau hetagwo ha gũtiri hakuo ndenda ciũria ici irĩ so citeteng'ateng'erie kidogo. Ũyũ akauga atĩrĩrĩ tathikĩrĩrie athuri hi Jenga na wageni wako Amlea from Gatũndũ. Niĩ ndĩ mũmaku mũno gũkora mwana wakwa mũciĩ ena vibrator ena na marahũthĩra na mami. So we wakaire tugaka kejokere rigi hi Jenga na wageni wako Amlea from Gatũndũ. Niĩ ndĩ mũmaku mũno gũkora mwana wakwa mũciĩ ena vibrator na marahũthĩra na mami both mategwĩtigĩra mwana wa class 8. Mimi nimeingia wasiwasi nikatoroka, sikuwaongelesha, nikatoroka home with tears. Advise me because nimefika mwisho ya my life. Ketwaje na muthuri twake boy. To na no ngiagia wikiririe uhoro tondu wa riri. Ici ni ciarega mitheko. Ni hitanu icio. Tondu reke ngwire ni ya ngwirire. Ati mwana na show makihuthira ngero nene tari. Magigi. Hwanga ici cia thitima. Niguo na muthikiria no kola hari ungikora taramenya. Vibrator ni kanyamu kahuthagirwo
na njĩra ya kũhana tarĩ andũ marona na kĩmwĩrĩ ya gwĩkenia nĩ kanyamũ keho ga kwendio kĩo kũrĩa tũkĩendagio gakĩhũthĩrwo nĩ mũndũ atĩ tarĩ mũndũrũme njĩra tũrĩa tũkĩendio no rĩngĩ tũrĩ okuo tondũ no ngĩiguaga gakĩhũthĩrwo nĩ andũ acio rĩu ndatarire mũthikĩrĩria ndakarigwo vibrator nĩ ĩrĩkũ na rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ mũtugo nĩ woirwo nĩ ta andũ rĩu maratũmĩra mũthuri ũmwe wambe menyite atĩ ũyũ nĩ ũcũwe no nĩ mwarĩ wa ũyũ hakantio no nyina marahũthĩra kĩndũ kĩmwe na njĩra ya gũtuĩka atĩ nĩ gĩko kĩrĩa kĩa mũthuri na mũtumia kĩrekĩka harĩa na wĩtĩkio na matirĩ rathonia andũ aya rĩ tahũra mbica nĩgetha nyina aingĩre amakore ntigũkiuga me metha-inĩ kana harĩa makĩrĩ kana handũ harakĩonwo nĩ andũ tondũ rĩrĩ hau aingĩrire na agĩkiuma rĩ ĩto handũ werũ-inĩ ũguo nĩ kuga mbere kwambĩte gũgakorwo kũrĩ andũ marona na maitho mao nĩ marona njaga ya ũrĩa ũngĩ ũguo nĩguo tũrenda tũkembe twĩrane ũguo mwarĩ ũyũ nĩ arona cũwe njaga ũguo tũtigũkiuga atĩ njaga nĩ njega kĩono nĩ cũcũ atĩ tondũ ũyũ atuĩtwo ũyũ tũtikuga ũguo nĩ kũrĩ na itĩna rĩa mĩaka koguo nĩ tũkuga ũhoro wa mĩaka nayo nĩ kũrorwo handũ haha magacoka magakorwo magĩthukanĩra thakame andũ aya rĩu ndũkamatare ngurubu ĩngĩ andũ aya marĩtarwo nĩ andũ mekĩte gĩko kĩmwe na nĩ andũ tondũ meciria-inĩ mao nĩ mũthuri mauma nake kana nĩ mũndũrũme mauma nake ũguo andũ aya mathahĩte ithaha o rĩrĩa rĩ andũ mangĩnyita mũthuri ũmwe makorwo me nake magacoka mageka ningĩ gĩko kĩũru gĩtarĩ gĩa gĩkũyũ gĩa gũkorwo makĩka ũrĩa tugaga ũhoro wa kwĩonga tondũ nĩ tũkĩgaragia ũhoro wa kwĩonga mũtugo ũcio warĩ na thenge ũkorwo na thenge wa kwĩonga ta thenge ũguo mareka gĩko kĩũru gĩko kĩmagigi na andũ acio nĩ athahu o erĩ na nĩ mathahanĩtie na magathahia nyũmba ĩyo yao nĩ tondũ ũyũ na ũyũ nĩ mekĩte gĩko kĩrĩa kĩmwe makorwo mena mũndũ ũmwe na mageka gĩko gĩtangĩkenia Ngai andũ aya no nginya marĩthera na andũ aya matitigĩrwo hau no nginya maheririo iherithia inene mũno tukĩonaga kana tũtakuona twĩ thĩinĩ kana tũtarĩ thĩinĩ ũguo ndawa ĩrĩa njega ya gũkenia andũ aya nĩ marutĩrwo igongona rĩa kũmatheria andũ aya tondũ wona matigĩrwo ũguo njerũ iria igoka thutha wao ũndũ ũyũ gũtũra nyũmba ĩyo yao kuma kĩambĩrĩria nginya mũico tondũ wa gĩko kĩu mekire harĩa ithuĩ tũmanengeranaga Ngai enda mathere magathera maithe maitũ menda kũmarekera makamarekera no ithuĩ tũkamenya atĩrĩrĩ thutha ũyũ ũngĩ arĩa magoka thutha wao rĩ matigacokererwo nĩ ũndũ ũyũ acio tũkamatigĩra Ngai na riũa mathera nĩ wega magũthera arĩa magoka thutha wao matigeka atĩa matikanyitithia andũ angĩ mbara kana gaka nĩ ga class 8 koguo ona ũmenyo wa mwana ũyũ context kĩrĩa tuga na gĩthũngũ context mwana ũyũ ndarĩ arahingũka meciria cũwe ũyũ rĩ atwarithĩria mwana kĩũndũ kĩhana atĩa nginya kĩa mũtũrĩre wake wa gũka njega ndĩrenda kamba kũmĩrĩria mũtumia ũcio na njuge nĩ ngũheana namba ciakwa cia thimũ tũkĩhinga andũ taya nĩ ndĩramenda mũno tondũ ndĩramenya psychologically mũtumia ũcio harĩa arĩ aretwo Lea kuma kũrĩa Gatũndũ Lea ũcio wa Gatũndũ ũgũrĩre thimũ nĩ ngũheana namba ciakwa cia thimũ ambe one nyina na mũcũra ikĩrĩ kana kau kalea atuĩte nyina ũcio tũtiũĩ no nĩ akanjĩra akorwo kana kau atuĩtwo nyina ũcio rĩ twambe tũmenye nyina ena kĩrumi nĩ ambe one the spiritual aspect nĩ amakĩone the physical one tondũ nĩ ũndũ wĩ magigi nĩ kuona ũtathikagĩrĩrĩka kana ũndũ ũtahotaga kwĩroreka andũ taya nĩo brother ya Muigai wĩtagwo Kĩnyanjũ ya njĩra mabataire kũragwo no niĩ ndigũkiuga ũguo nguga atĩrĩrĩ nĩ arore atĩrĩrĩ mamu wao ena kĩrumi that is for a fact na tondũ mamu ena thahu wa kĩrumi rĩ thahu ũcio rĩ ũmenye kana gaka gatuĩtwo mũtumia o ũyũ ndikana wanyita tondũ aciarire nyina kũ nĩ rĩtwa rĩrĩ ũguo rĩtwa rĩrĩ rĩna thahu na nĩ mũng'ũtũ ũguo na kana kau ona ge kanini rĩ keiti rĩ nĩ kahota kũneo vibrate ĩyo nĩ cũwe na gatione nĩ ũru kareka tondũ ge kanitha kareirwo kanitha nĩ kaiguĩte kaũndũ ĩno njega he kaũndũ ũngĩra kana kaiti karege ona kwĩra mwana wa iti ũmuone njaga ũguo aria na aciari wĩigua aciari magĩkwo ai na mwana wakwa rĩ thikũ ici ndenda ndĩmuone njaga na iti to nĩ ambia kũgĩa ũgima kana kau nĩ karorwo koneke atĩrĩrĩ ngeka class 8 tonekana ka mĩaka 13 rĩ nĩkĩ kĩratũma getĩkire cũwe akone njaga
na akanengere kindu ta kiu na getekire kuhuthira mena cuwe kiu ni kirumi kina andu aya na ni kirumi kironeka cucu ucio riu cuwe wa mwana ucio no ngowe ni wa miaka igana ena kirumi gitangitarĩrĩka na nikio waciraga gweta hau ndigũtinda ngĩcokera ũguo atinda gweta no nguga rĩu andũ acio nĩ megũbatara igongona mũtumia ũcio rĩ ndagakire tondũ akire kũrwo nĩ nyina na ũrwo nĩ mwarĩ nĩethe athuri nĩethe mamu wao na ndakaigue thoni gũthirio kũu kwao mamu wao aikario thĩ akĩheana amenyire atĩa mahũthagĩra vibrator na makorire atĩa ĩndĩ ndĩgũkĩheana ũhoro nigetha gũikarwo thĩ na athuri na ethe andũ a mũhĩrĩga erĩ atatũ tondũ cia mũciĩ nacio itikĩrutagwo nja ethe athuri erĩ atatũ ethe Karanja wa Mwangi ethe Wachira wa Kĩboi ethe mũheani ũngĩ wa Kĩrĩra maingĩre ngari mathiĩ kwĩ nyina arutirwo magongona na kwamenyeka nĩ kĩrumi kĩrĩkũ kĩu tondũ nĩ ũragũrirwo kũrorwo na andũ mathikĩrĩrie mutumia ucio ni ekuhona tondu ucio ndari sawa tombo ni ekuhona haria ate ndenda uthoma kiuria kiu kiharia turona haria screen ni uyo kauga tondu mathani mathiete hi Jenga where I come from maito hakura serio and the parents died wakiwa wamekasirika na right now hakuna mtu huwa ana succeed kwetu wote what is to be done go gwikikate so nyina wao darasa irio na kwire murakaru muno na riu ko guo there arauga atiriri gutie mundu isinyitaga moko mburi cikaraga kiugo tondu ina kihoto gya guikara kuria ogwa gikorwo mburi icio murenda mugie muti handu iretio ri kwanyu itingĩikara mbeca icio tondu nicio twitaga mburi ri iraga guikara kwanyu tondu ikubatie gutwarwo handu hangi tondu nicio igaruragwo ritwa igetwo mburi ogwo ndungikorwo na thire wene no we ni urenda ukorwo uri na indo icio ni uguciago nawe wagirire gukorwo makimenya ati thire ni kurihurihagwo cucu uyu wa andu aya matarihire ruracio ruria ri na ni rurarandurwo ona mona magithinika ni ati ni kuririkana mundu ahuragwo na mbale ria kite inyu muhitetie na kwa kuracia na inyu indo cianyu ri icio muregete nacio ciale nigetha muthii muhanda irathimo mugie na kirathimo hari inyu ri na inyu gitigoka ogwo rekia racia ikuria na gutire mundu tangiracirio ona athiete ona akuite akomete na reme muoyo ona agikorwo tio mahiketio uyu ni gwetho andu mari kuo muhiriga wina andu aingi muno mathi mari kiero racio ruria magwatwo ni munyaka tondu ni kuhanda tuhandaga irathimo tugacikora gwitu tukauga utatiga ndakora mathi matware nigetha makore ugwa rauga ati gutiro ra succeed ri mathi mahande nigetha matige mwahu moke makore igima very nice matige mwahu moke makore igima no turathi tuthomete Jenga I'm 27 years old na bado sina girlfriend and wife every time I try dating someone I end up giving up before I even get somewhere what is my problem or should I wait 27 not to get relatively young but what we are saying ni arore muno na abe arore ndagakorwo kira kiratuma matigane na girlfriends ri ni ugurani wa nyina na ithe tondu roi ko nyina na ithe ndaguranite ona akigurani wake ni ukarehe thina eka undu kaugirwo ni Wachira wa Kĩboi indi twari guku akiuga kihiko gya ciana kihandagwo ni kihiko gya aciari uguo niguo piona na uguo no kio kiuria kiuga cokia uyu no age girlfriend no athi uguo kuririire akinya miaka 40 tondu naguo ugurani wa aciari ugukora nyina ndagurite ithe miaka 27 oyo indi wiri guthiaga uguo Jenga niguo miaka 27 ukaigua nake mamu wahikite miaka 27 oyo enayo ndari atwerwo ona mwate na harika so it's a spiritual thing so kaniria na giki morning I was married but my husband died leaving me with a kid can I be married to his brother and he has a wife too please answer no ugweci akiurio uri already noga mariona andu fulani no tutigwitwira riu ri gikuyu kiugaga atiriri na gikuyu reke twarie gikuyu biu twarie uhoro wa mugiro hatire mugiro wiho mundu kuinheritwo ni brother ya muthuri uria munini no ikuyu ni kena mugiro munini wigie gukomania inheriting brother ya muthuri tariu mutumia ni ageinheritwo ni brother ya muthuri wa keria nini no inheritagwo gutongoria mucie gutongoria magongona ya na kumu protect no ndahetwo ruthoro gukomaga nake na tondu mutumia ni munini ri brother ya muthuri weri ya mu protectaga
nigetha onathia komana ku jana mundu ri okana kana ri gakeragwo no ka brother ke no koyo riu no barutaga magongona agathinja mburi ogo ni kaundu karendo ciana ciarĩrio nĩ ithe agoka no gikuyu nĩ kĩandĩkĩte wega biũ specifically kaundu ga ũkomania gatiarĩ ho mũno tondũ rĩu ningĩ matietukania thakame na mũrũ wa nyina ũcio wakuire no rĩu mũtumia ũyũ nĩ mũnini ena thakame hiũ athiĩ na kuu ethe andũ arĩa twĩtaga wa rũhiũ kana endia a rũhiũ arĩa matamaindaga gũciarĩrwo mategũtuo kwao kana matamaindaga gũciara matarĩ na kĩndũ marĩgetha nĩo metagwo wa rũhiũ endia ake mwendia rũhiũ riu mutumia ũcio no aturio nĩ endia rũhiũ kana agĩo na ndũgũ na mũndũ ũngĩ no rĩu brother ya mũrũmerĩ nĩwe the head of that house koguo mugiro nĩ gũkomania ogo matira have sex it is correct no rĩu okorwo nĩ mara have sex na brother yake nĩ akuire ririkana brother yake nĩ aciarĩte na mũtumia ũyũ na gũtirĩ mũndũ ũkuaga agathira so spirit ciake cirĩ o muoyo nĩ cikũrakara otoria nawe wi muoyo ngimenya brother yaku nirakoma na mutumia waku no urakare so now ona akua ri ni aheo gitio kiu no ri kurugamirira nyumba kumateithia go provide guteithia ciana thukuru guthie guthomera ciana kana gucirunga ku make sure irua ni riathie wega ku make sure aciara kana kangi kana nja andu a mucii matina mukirira mugo no mbie gutukania thakame citu arugama akaguo ni mutumia wakwa o uguo tu uhoro ucio geka atia ugathira na kamura magongona no guthii turathie tutirihite ndero tutigite ndeka nyinyi wacira uyu akauga atiri njenga geithia thuri nie maitu orire kwa vava akihika kungi de muhiku vava ndagurite maitu ingiracirio vava ingiracirio ri ingitwara ku na maitu ni ahikire kungi na gutire mutumia wa thuri eri no igwa ndaraceirio kuria orire mwana onagio ithe nĩ nyina mwana nĩ kũria oragia atĩrĩrĩ mũndũ kũrĩa wona maitũ akiuma kĩroko rĩ kũu nĩkuo gwatha ũguo rĩu rĩ rũgano rũrũ rũroka atĩrĩrĩ gũtirĩ mũtumia athuri rĩ nĩ araria wega mũno no nĩ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ahika no angĩkorwo nyina nake nĩ agĩa itũmi cia kuma kũrĩa na thĩ ũyũ nĩ mũthuri ũngĩ na mũthuri na manjia gũtwarithia na mbere rĩ nanjia kũracia rĩ hau gũtirĩ mũtumia woyagwo no gatiga ciana ciake woya mutimia na nyumba yo yanyu yetekiria ruracio ruthi na mbere ruru rwa keri uthoni ucio niguo valid ni tondu ucio nake ni agia oithe wa muthuri ucio onako tu wa maciarire na tutikarorage o biological father ati guciarwo ndaciarirwo ni uria gutire kou muthuri ucio athiete agikorwo thoni ucio kiiko kiu kimbere ni gietekirire uthoni ucio thi na mbere uthoni ucio niguo bati gukorwo githi na mbere ni nyingi athuri Uniguo arauga muriega vava wa mutumia wakwa no atwarire muciari wakwa kavuri ga gukama kana gaturume akanywe gathuvu murwaru ni njoroge aratwirira kuma Mombasa ni acio kire athoni na ndugu ni makinya era guhitagwo na mundu nau na muthoniwe na thina gutwara very nice kiwona tutikuongerera no giki nikio ndenda turikie nakio oinywere mujokerie ha ndenda gucinyitithania cire igiri wakauga atiri hai jenga ti ati tutiendaga guthoma kirira no wageria gwetha athuri a kiama makwiraga wabe urehe mburi kana uke na ngiri tikaba gukiruta muhothi kanitha-ini niguo arauga oiga akauga atiriri tugwika atia na tutiramenya ni ciama iriku njega tondu niguo ciama cingihite ta guku gwitu githunguri etagwo Njoroge cia hutia ngoro umauga atiri muthuri ri wathi guikara thi wenjere kirira ri akoya bothi urute mburi kana kumanagia na hau agakwira ati ukana ngiri thamiri yake ni ambe mwire kirira kuria kiega kuria kuruta thamiri yake tondu ena thamiri ye muoyo ri ni auga thuri ko ni ingi na ni arigo ni ciama iriku thamiri yake ni ambe menye kuria agweka atia akuruta mburi ndetagio na uru etagio tondu ndungirugamia athuri maikare thi uricoka ati umatiga matari na kindu mareka mburi etagio nigetha riri andu makona kaundu mareka marianire na manyuanire igagitwika ta thithi na nigetha kirira kiwaheo kigia rugwata kingia gogo gitingegia rugwata undu ucio ngi ni atiriri ni kuri kindu gitagwo gitweku ni kiarigire andu a Kenya agikuyu kwanja ndungita mundu umwire okai atire wira wake oke akuhe ndeto cia kwanyu aikaire thi andu ramuhe gitweke no nginya witio gitweke na gutire handu kuri gwakorwo kuma gikuyu kano
getari gitweku gerira gitire kia heanwo bure ni gikorwo na gitweku kira roiga ri ni ati ni araigu arauga kaba kuhotha muhothi nake nima ahotha ri ni akugekirira gia kanitha ndari gia gikito guku na kwenda na kihotha maigwa ndai na thina na kuhotha uria ndaigwa we ndai na thina na mbia thina ni uria iretwo cietwo kuhotha ri ikagira cietwo gitweku mwena uyu ngiri igathuka ngakirigwo atiriri mundu ucio na mbia ena gitweku gia kuhotha no ndai na gitweku gia kuhe uyu ugu ni arathondeka no agwite we uchine maguta uke uikare thi haria umuyoro wakwa okire thina wega gutie kwahoteka uguo gikuine kiaragia nginya uhoro wa gutuhia matu ndungikaria thuri kiharo wage kumatuhia matu nigetha mahuthikiririe ndeto icio ciaku koguo gitweku no nginya ndikwenda kugera ati hatire ona tigathuria kiama ona etha andu angi amere ukai munjira ka no uri mena tiri mutigithi mukinywa cai gitweku no kiriko na gikuyu gitu ri nigiakarihire nginya ciondo gicokagia theri tiga riu ati ugoka kiondo uri mutimia ukona kiondo gigicokio uguo na kiagirire guthukwo thekio buti gitari kindu koguo angikorwo andu ni magucokia kiondo gitari kindu ri ndwambe ukimenya gikuyu itu ni makarihire makirigwo ati kiondo ni githukagwo na makirigwo ni koragwo na kindu gitagwo gitweku koguo ri waigwa gitio mburi ri ndaretio na kwenda aretio tondu angiakwirwo ndangira koguo ni bahara mwendi gatungu ni mwenjeri kwenjera gwenda ku horo haciama gwenda ku gatiriri gwenda gukwira we muthikiriria ona ithuire ici tucirutite kunene ndegani ndahuthire makiria ma 50 kugura mafuku ma kirira ni personally tondu ndendaga kugia na kindu written uria tugaga authority mundu ni ambe amathe mafuku maria mekuo makirira mekuo no gwikara tu thome wi igwire number 2 mundu ni athikiririe maundu mothe no na agithikiriria maundu mothe njenga amenye na identify mundu umwe kaneri aria angihota kuigua ni maragia kaundu aranyita athikagiririe na giki nikio giatumire ngambiriria Gikuyu Academy andu maikaraga thi uguo tukamahekirira na nie ni koragwo ho na andu angeiga no na ndorete ti mundu wima na kuri wima ahungutukite oka Gikuyu Academy kuheana kirira tondu ni ndekite uguo na ngiona uria ndonire kanyoni wa ngethe irakwirire ndekite uguo ati mundu oka tondu ni oikirira ukoheana no nie kuria to structured ati uka kuheana kirira ni no ngurie ni ibuku riko wathomire tondu ngihoro wa 1910 ugene kwirwo werirwo ni mundu na ni uhoro muogomu ati uheana kirira kia nginyanirio nitukuruta wira munene muno njoke nyumirie andu acio menjere kirira finally nie na ngugira ha mitambo-ini ndina reciria na itanya ria gwetha andu aria othe maheana kirira mitambo-ini twambitie na Wacira wa Kiboi andu aria maheana kirira ta Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu athuri ake Matawa Kigoci na aria angi ndiite andu aria othe njenga turaria uhoro wao maheana kirira ona taguka wa Inooro na aria angi ona maheana rira kundu kungi ta Cibu Kanyonga nie mwendete Karanja wa Mwangi ni nguruta mburi na nie ndenda andu acio ngumahurira thimu personally tondu ona ni njuragio kiuria kiu ni andu we Karanja mutuheaga kirira na inywe nyewe mutiguanite tondu kuria ukuthie kuhura Karanja wa Mwangi uria twikaga magongona ni tofauti wathi wekirwo igongona ni uyu na kirira gatu gwikira riake ni uyu andu acio ndirenda kumeta ni undu wa kindu kimwe njenga tugie na uniformity ogo ni magongona turia mururu uthinjagwo atia kana ngoi ma miruru irutagwo atia tuiguithanie hau turi othe turi agongoni uria rutaga igongona riu uru ri ni akumenya tondu tutire na ugi wiganaine uria uhitagia hanari ni akumenya uria woka gutwira uguo na ithu tukamuria waigwa uguo niki tukiuma hau tugakorwo na ka guidebook nginya ka mathiko ma Mugikuyu nginya kairua njenga tugakorwo na ka guidebook kairua mwana aruira Isiolo no ngeruire Mombatha kirira kiria maraheo giothe ni kiguithanitie na ikoni ithu tukao kumita bona tukayana kirirari njenga nie ndina itanya riu ndi ngugeria ni undu murito wanagerio no ni ngugeria my best atonyothe
manyitane turia tuona andu magika press conference ukona president arugamite kana deputy na thutha wake arugamirirwo ni andu ni ngwenda mutonya kiaria haha thutha akarugamirirwo ni athuri na gwakorwo ati direction ya ciraheanwo na tuku invite othe nginya thamaki athiongo na aria turania atiriri njenga tondu no kiuria kiu ni kiorio tondu kwina rira turaigwa guku ri na kwina andu tui maraheanirira njuru ri turaigwa maundu macokete njenga matari kuo ri na turaigwa andu mathiururukite uguo magekirio magongona magoka kwirira thutha-ini turakira niki. Santi mere kwa heri nie njitagwo Karanja wa Mwangi mithira andu ambare ya mururia namba ciakwa cia thimu 0721 479 310 0721 479 310 video ciakwa thia hau YouTube wandike Gikuyu Academy na uthie Facebook wandike Gikuyu Academy ni ukuna groove ina andu ngirigana ria kindu na thimu-ini Ngai ni tumwendete tugaicemania hindi wengi tugaicemania ri kuria Gikuyu Academy tukacemania mweri 12 mweri 12 wewe urauga kuri ukuruta kirira kiegari uka ku mweri 12 tucemanie ni ngakorwo ku ngoka tene mu very good ukatuhurukange turekirira ngoka ni uguikara na nithikiririe akivoi tukirikia ngatho nyingi ona ndirakena njuge muthikiriria gutigwo na thayo Ngai na guteithia nturona na hindi ingi namba yakwa ya thimu ni 0728 123 600 0728 123 600 Wachira wa Kivoi na video ciakwa ikoragwo YouTube ni nyingi na ciothe ndĩtagwo Wachira wa Kivoi Facebook Wachira wa Kivoi ona TikTok icirokire Wachira wa Kivoi ciothe tukario unduire na Ngai ni mwega tukinyonekaga ruiro kiu ni kio iko progressive we nginya kuria TikTok ni ona ndĩronire ni ciana ciakwa ndĩronire kayamkaetwo TikTok ni account yako last year ndio kile ujira progressive no kinya tukinyukie. Asante sana he muthuri ogwetwo Kamande wa Ndungu no chairman wa AIPCA Bahati Cathedral na rauga ni arenda host for a bonfire meeting aja demo request athie muthimu ikare na athuri AIPCA kuria Bahati Cathedral mumahekirira riria kwenda. Thank you. Na no igwa ni bonfire ko ni kaundu ka kahwaini kamwe haria boy andu maikarite ona ri kiharo kiega muno ni ndimiwe nyumiwe au PCA au AIPCA ri ikiharo kiega muno ke kabro hau njadalathie kuo muno very nice ni akuvanga muthuri Kamande ni tuguka ni ngumahe namba yaku na mukiwasiliane uria mukota ukorwo mwe hamwe. Asante sana ni ngatho nyingi muno athuri Friday no eguka ni tukwanjiriria uhoro wa mihiga itu kenda muyuru aboinea ajironea ne riria kurero ana matika na giare riria turona maundu tondu ru andu ni makehikanirie ri riona muthuri muboi na ke mutumia ni mugaciko ugacoka kona trends ya ore ihana ri agaciko mekaga ate ni guo twanjie kumenyana tutie moikaine na kimuno moikaine na ki na mekaga atia hau niho tukanjiriria Friday ni guka tuthie nginyo haria tugakinyiriria Ngai atwika mutukinyaniria. Asante sana we mwiroreri witu ni undu wa guikarania na ithue rucini rwa muthe ni tucokagia ngatho ciuria ni nyingi muno to muthi uyu ciuria iria ndakora haha ni makeria ma magana matandatu over 600 SMSs tutingehota gucicokia ciothe no tuguthii tugicokagia oria tungihota mutindie thayo mongerore magukumia na Jehova Ngai amurathime tago Jenga Bui mubui wa bari ya bu kumanagia na haha ndi mutware kwi muthuri mwatakwa ogwetwo githinji mwena uria ungi wa studio muthuri nwe wiku nega muno mubui ni ndikire mugaciko wa bari ya Nyathira na ngakena muno ni uguo mwaheana kirira na kirira kiu ni kiega tondu ni gucokia turacokia rwi mukaro ndinde kuria mari gu tondu riri kuria igoti ria milimani kwina cira uratuo na ni waririkana mundu gwitwo Njenga ni kwiriga he wakiri woragirwo ita Willy Kimani wakiri Kimani na andu angere makiuragwe riu andu aria matabanirie ngero ni manyitikania na mahitia mari maabitha atatu a borithi na hari no ngi umwe wari uria tungiuga giceruka na informant riu uyu wa first accused aletwo Frederick Leliman atwirwo gwitwo haya Chaburet gate Sylvia Wajiko 24 no cio ngugi 20 reketabeto gutware ku Njenga na by the way riria uhoro ucio wahanikire ri
nie na mundu gwitwo tumwita commander cameraman witu ni ukumumenya ni ithu twekire investigation iyo ni YouTube ni ukora nginya tugithie tukiona meri kirutwo haria yarutirwo. Correct. So I'm happy at the conclusion ya horo ni damiona riu kugwa nikatwa tuthie ku igoti rira Milimani Justice Lesit akirekereria itua riu na ririkana ati mwikoiro wa mbere uria gwitwo Leliman Frederick atwirwo gwitwo nikatwa thikiriria kurathi na mbere. Sophisticated criminal activity. So we just want to thank you, and we are also in the course of this trial, 6.5 years. The Lord so influenced us to go to the Court of Appeal, and while we will be missing you in the High Court, we are happy for you, and we are happy that the Court of Appeal will be richer in the development of criminal justice. That's a very important addition to the Court of Appeal, the bench on criminal justice. I appreciate your view that. I stopped there by lady. Anyway, thank you so much. We really learned a lot from you. That's what I'm also saying. We have really learned a lot from you in the course of handling this case. Thank you so much. Okay. Am I shutting out anybody? The DPP himself. Really, I think Ben spoke for me as well. But I should have your proper title, which I have not mastered. Yes. Your title, official. My title is Chief State Counsel. No, that is Chief State Counsel. Yes, my current designation. No, I'm talking about in this matter, you are not a Chief State Counsel. I'm gazetted as a public prosecutor. What is your rank, Mr. Mutuko? What was your rank? Let me put it that way. Yes. I was a deputy DPP. And while the matter was proceeding, I moved to, I was deployed to the Ministry of Foreign Affairs, and then I was designated to Chief State Counsel. But then the DPP gazetted me specifically to prosecute that, continue prosecuting the matter. I think I shared the gazette notice to the court. If it is on the file, I will furnish it. Yes. So what I intend to say is that Ben Sian has represented the state there in his pronouncements. Safe to say that we were expecting a ruling on the motor vehicle that belonged to the first accused. But as regards the phones that belong to the accused person, I believe once the order comes, they can only be served upon the DCI and they will deal with it. We had actually made a lot of presentations about those items which belong to the accused person and they were not part of the evidence. That's all, my lady. Okay, as I have handed over to the President, Mr. Ongaro has been very, very helpful. Professor, you seem to be taking charge of my court. I have retired from that. Really, that happens when you've been around for a while. As Mr. Sianya has been and produced a number of students, some of whom I'm sure will be included. Already in the matter, my name is Eric Euri, the President of the Law Society. First of all, my lady, I want to join all the advocates who have expressed their gratitude to the court in the handling of this matter. My lady, we do know that it has been 6 long years
6 years waiting for justice in this matter. There are so many lessons that we have learned from this trial, and we hope that in the future we will be able to determine our criminal cases in a somewhat more efficient manner, that we will not have to wait 6 years for the determination of case of this nature, considering that this was a direct affront on the administration of justice. And I know that I speak for the victims because they agonized for quite a while. That said, really I want to, on behalf of the Law Society, really icio nä mbica cia imwe kwa imwe kuma igoti-inä rĩa Milimani kuria kuma na itua rĩa arĩa makwĩrwo maabitha atatũ a borithi arĩa marekwĩrwo nĩo moragire wakiri Willy Kimani na nĩ manyitĩkana na mahĩtia na matuĩrwo na ũrĩa watongoririe ngero ĩyo eretwo Frederick Leliman ũyũ nĩ abitha wa borithi atuĩrwo gũitwo acio angĩ maratuĩka mateithanirie nake kũringana na jaji Lesit nĩ Stephen Chebret ũrĩa nake wahwo mĩaka 30 Sylvia Wanjikũ nake nĩ abitha wa borithi nake oho mĩaka 24 nĩ harĩ mũndũ ũngĩ o gatagatĩ-inĩ ka ngeni ĩyo wari uretwo Peter Ngugi nake wira wake niwe wari police informant kana ndora meraga borithi uria andu marukana aria matwaragira borithi ndeto nake oho miaka 20 icio nĩ mbica cia imwe kwa imwe kuma igoti-inĩ riu ria Milimani kuria andu acio matuirwo kuringana na mohwo na umwe atuirwo kunyongwo ni undu wa gikuo kia wakiri Willy Kimani na andu angĩ erĩ aria meriga kuragwo na ndikana ciro cio turitio thikiriirio na makinyitikana na mahitia umuthirigwo megutuagirwo na hau niho tugutiriha mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩa thaa ithano mohoro maya na njĩra ndaya nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 7 rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji gĩa na wikendi na kĩrathimo.